Muchoki ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia mũgithi nĩ ararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩ mwena wa Kiambu na aragĩcanjamũra macambĩki ake o ta mũtugo. Na harĩ nyĩmbo iria ara perform he rũmwe rũrathiaga ũũ atĩ ngũigua mũkĩũria Kenya nĩ ya ũ, Kĩrĩnyaga ya itungati. Nĩ nguga rũgũrũ ĩkiume Kenya na ũgĩcuke harĩa ũtoĩ. Mũtiũke tũmuoe warigia tũmũture na mũtatha. Ĩno Kenya ti mũndũ ũrĩa mũkũrũ Kĩrĩnyaga ya itungati. Na rĩu he macambĩki marehete mawoni mao comment section. Ta he ũmwe wĩtagwo Mikeson nĩ acangĩire akauga Samido umeweza tu sana. Nake Falim nĩ acangĩire akauga moto sana and continue doing it. Wewe unatubamba mbaya.